Aikari a matũra ma Gathuri na Ngumbo mwena wa Sabasaba maragwatia kenu kumana na kiria maugite tabarĩra yarĩ ya ũguni rĩu ĩtuĩkĩte ya hathara kũrĩ o. Aikari a matarĩrie na kuga mwaka mũhĩtũku ndobori ya maĩ nĩ yakirwo thukuru-inĩ wa Sabasaba Secondary na kuma matuthũke maĩ maya matigana kũhũthĩka amu maumire marĩ ma cumbĩ mũingĩ makĩria rĩu makoretwo magĩtherera kuma irima-inĩ rĩrĩ nginyagia rũĩ. Twatũrĩkĩirio maĩ thukuru-inĩ wa Sabasaba Secondary na maĩ mau makiuma cumbĩ mũingĩ na makĩaga kũhingwo na nĩ mathereraga thĩinĩ wa itũra na magathiĩ rũĩ na magathũkia maĩ marĩa marathiĩ rũĩ. Mũingĩ ũyũ oho nĩ ugĩte rĩrĩa maĩ maya matukana na maĩ ma rũĩ nĩ gũthũka marathũka kuona rĩrĩa maitĩrĩria maĩ maya mĩmera yao nĩ kũma ĩroma ũndũ ũrĩa ũcoketie ũrĩmi wao na thutha makĩria. Rĩu twĩna thĩna mũnene mũno ithuĩ ta arĩmi tondũ maĩ maya kũhutania na mũmea kana kũhutania na tĩri ũrĩa kũrĩa ũrarĩma kana kũrĩa ũrĩmĩte mĩmea ĩrĩa ĩtũtũragia gũkũ mĩmea ĩyo yothe nĩ yathũka. Onokorwo ndĩkũma yothe nĩ yathũkia rangi na koguo ndũngĩmĩtwara market atĩ wathiĩ gũtwara managu kana wathiĩ gũtwara kĩrĩa gĩ straight kĩ green ũrĩa kĩagĩrĩirwo tondũ nĩ gĩthũkie nĩ maĩ marĩkũ. Ithuĩ tũrenda maĩ maya mahingwo matiratũteithia tondũ kĩndũ kĩa mbere ũndũ wa mbere marathũkia marathũkia ona tiga mbia marathũkia ũrĩmi ũrĩa tũrarĩma na gũkũ kĩanda. Ona ũrĩmi wothe wa na gũkũ kĩanda kuma haha gũikũrũka na kĩanda gũtirĩ ũrĩmi nĩ wĩra ũrĩkũ tũrakĩruta. Ĩyo nĩyo ma ithuĩ tũhũnagia mũthurwa nĩ ithuĩ tũhũnagia Kariobangi yothe na kũu guothe Marigiti guothe nĩ ithuĩ tũhũnagia andũ a Nairobi. Na rĩu kũngĩtuĩka atĩ gũtuĩke atĩ maĩ maya nĩ megũtũma andũ arĩa marĩmaga na gũkũ mwena wa na gũkũ kĩanda atĩ matware indo ciao indo ciao ciagĩre itwarwo kũndũ kũu ĩ tũgũgĩka atĩa? Nayo nĩ part ĩmwe ya kwĩrera kwĩyandĩka tondũ mawĩra nĩ makĩagire. Ndamanyua tũtirĩ kĩndũ tũrahe matingĩheo ng'ombe na rĩrĩa meturanĩra na maĩ ma rũĩ ũrĩmi ũrĩa tũrarĩma nĩ gũthũka indo irathũka. Angorwo nĩ thũkũma irahĩa gũkũ mĩico-inĩ ikagĩa na cumbĩ mũingĩ, ongorwo nĩ spinach ikahoha, ongorwo nĩ terere ũkagĩa na doti doti, koguo tũtirĩ indo tũrendia njega. Oho arĩa makoragwo na ndobori ciao ciũmbe nĩ maugĩte maĩ ma marima mao namo nĩ mathũkĩte kumana na gũtukana na maĩ maya. Ona ithima iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ituĩkĩte salt kana ciĩna cumbĩ na niĩ ndĩ ũmwe mũikari wa itũra rĩrĩ na rĩu ndĩ hakuhĩ mũno nĩ niĩ neighbor wa rũĩ rũrũ gĩthima gĩakwa ndagĩka ĩno ndiranyua maĩ ona ndindĩkĩtwo nginya ngagũra itangi nĩgetha ngĩage na maĩ ma mbura maĩ ingĩnyua na mbere ĩyo ndĩranyuaga maĩ mega marauma gĩthima-inĩ koguo mbeca icio ndenjire gĩthima nacio ikahana tarĩ gũte na maĩ mau nĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩra nginya na mũingĩ wa itũra rĩrĩ na rĩu mũingĩ onaguo no ũrĩ ona thĩna tondũ ona maĩ rĩu maragĩra rũĩ handũ ha gũkorwo makĩnyuĩra maĩ hakuhĩ. Kwĩrĩkanĩte kwarĩ mahĩtia kwenja irima rĩrĩ amu nĩ kwenjetwo rĩngĩ na rĩkaruta maĩ ma cumbĩ mũingĩ ha ũkiuga ũyũ nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ. Rĩrĩa mũraigua mũraria ũhoro wa maĩ maya ĩno nĩ round 2 nĩ ũĩ marĩ o menja mangĩ makĩrehe cumbĩ o ũcio na in fact ũngĩthiĩ harĩa moimagĩrĩra mũkorobia ũcio wĩ hau nĩ mũmũ na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire gũcokerwo ihĩtia o rĩu rĩu makĩenjwo rĩngĩ o hau na magĩtoborwo ũrĩa matoboretwo na gũgĩtuĩka nĩ marekererio. Atwarithia a nduthi mwena-inĩ wao makauga nduthi ciao nĩ ciambĩtie kũguma kuona maĩ mahutia nduthi irĩ wĩra-inĩ wayo amu matuĩkanĩirie njĩra cia mũingĩ nĩcokaga gũthera amu nĩ kũguma ĩraguma. Angorwo nĩ nduthi ithũkĩte magũrũ mũno nĩ tondũ twamarika nduthi ona yathambio ndĩragacũka, koguo tũtirenda cumbĩ ũyũ nĩ tondũ ona arĩa mamarekereirie ona bara matirathondeka tũrathiĩ tũkĩmarikaga. Wagera na nduthi yaku nduthi ĩyo ona wacoka kũmĩthambia rĩngĩ ndĩtheraga nĩ kũgaca ĩgacaga. Maĩ maya mageririe kũninwo mageririe kuonio njĩra arĩa mamonagia mamonagia njĩra ya ũmũthĩ njĩra ĩtangĩtũteithia. Maĩ makagera haha mũthenya ũmwe mũthenya ũyũ ũngĩ magacoka bara. Rĩu aikaria nĩ morĩtie mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera kana wa Maua gũtigĩrĩra irima rĩrĩ nĩ rĩahingwo kaimana. Waoya mũmbunge witũ oke wa Maua ĩyo nĩ wa itũra rĩa Thabathaba na nĩwe atĩ tũthurĩte na makĩria ithuĩ twĩ itũra-inĩ rĩa Gatũkũyũ na Gathũri nĩ ithuĩ tũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka kũrĩa kũngĩ matũra mothe maĩ makenjwo nginya nĩ andũ a matũra nginya ithima-inĩ no kũhinyĩrĩrĩka andũ marahinyĩrĩrĩka na bara yothe atĩ nĩ mũmbunge gũtirĩ nĩ yothe nĩ yathũkirio nĩ maĩ gũkũ nĩ ona nduthi itithiaga na nĩ hingo ya riũa. Ngĩribotera mohoro ma Gĩkũyũ TV njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.